Está grabado, está por donde te iré a tu bote, de dona quería. Anake meja. Anake rĩu nĩ madisappire ũcio nĩguo thĩna. Ĩ thigari cibweha. Cibweho. Atĩrĩrĩ ũrĩa mũgwĩkarĩ inyuĩ mũtikambe gũka na haha. Thuo no thuo ũthiĩ pake ngari. Harĩa nĩguo ũke ũmanyitithie eha mwanake eria ngari nĩ ũndũ wa kĩrĩa how are you mama ũhoro waku ngũgĩ ndũkathiĩ mũnyitĩre how are you mera nĩ magĩa na mũgeni atĩrĩrĩ ndona wĩ bamĩria nĩ kũ tũcemanĩtie ũrutaga wĩra kũ ndiakuonirie thoko ĩrĩa warĩ kũrĩa borithi ĩrĩa warĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakuonagia thoko tũraheo irio nĩ tũkũingĩra kũ gwakwa nĩ kũrĩa kũrĩa Jerusalemu Mandungo, área de Omeco. Ah, ¿Qué ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Yes. Ok. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndakũrĩa. Ici nĩ ciaku? Aya nĩmarĩte. Nĩgetha mũhotane kwaria. Kari iratũ. Ĩ nawe tũkĩrĩ wa maendereo. Ĩ nyambe ebu. Mũthuri wakwa karibu. Asa nĩ ngũrĩtethetio. Ĩ nĩagaĩrwo. Ĩhĩ bae. Mũndũ aigagĩrwo hau. Karibu. Kwetu. Rĩu nĩkĩ? Nĩgabauke na irio. Arũmetia ũtinda magĩcuga. Asa. Okay. Atere. Qué guru mi. ¿Qué es lo que Gwikare rĩu thĩ harĩa amba ũcinyite nĩgetha na niĩ ndĩna thimũ ndĩrahũra amba ũthiĩ ũcinyitĩre harĩa best made witũ ĩ haha amba ũthiĩ ũikare harĩa amba ũke yani ũrahe irio ũrahe andũ irio kambiga kengũrũmia ũtinyi ũtangĩrũmia kengũrũmia ona niĩ nĩ ũhĩaya
Y
Thank you, Baba.